ya murimi na ugakora system uyo ni roya ihinda inene muno na arimi kwiyumiria kwa wingi Nyeri na Nyandarua kugura bataraitha ya thogora urithi tutiagirira gukorwo tukiheo gitene kiama twagirira gukorwo aikari aria manatwahire kura through your representative aria murarehire bunge acio nio magirire gutua no wigarire gitikina na no guikarira giti kiama riu gitigane na ithui kireke riu tukorwo tukirugamirira na gikorwo gikireke ithui tugie na mweke wa gwika maundu maitu. MC ya Kiambu kurega maritwa maria kiama kia UDA kirenda magathikwo utongore-ini wa bunge. Kehoka ni watinda wega ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku mitambo-ini ya Inooro TV ino ni tafarira ya Durumeni ritwa riakwa ni Wangeci wa Murioki na ni njitagwo Michael Jega na muthenya ni njuga ni thayo ni matanya makwa ati haria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo karibuni sana thiini wa tabarira ya Durumeni hoine wa umuthe ni turatanya gukorwo na ndagitari Kimani wa Matangi nwe governor wa Kiambu tukiaririria maria makoretwo magithie na mbere ni junior akoretwo ya mucemanio-ini kiaraniria na CCs na toguo tu no tukorwo tukiurania nake ni maundu mariko mangi marathi na mbere tuonete nyumba ikigwa Kiambu ni tuiguite ma MCA namo muno na twina rugano ruu ma MCA makiuga matige guthingiririo andu aria megutonyia thiini wa bunge ya county ya Kiambu ma ni mutukorwo tukiaririria hoino wa muthi tugitanya gukorwo twina ndagitari Kimani wa Matangi governor wa Kiambu. Ogikorwo wena kiuria o giothe no twandikire namba itu ya SMS ni 2288 mutaurito na njira ya ciiko ni Stanley Kinyanjui tukiambiriria mohoro maitu President William Ruto ni atugiritie ikinya ria kambuni ya Safaricom hamwe na fegi cia NCBA na KCB ria kunyihia marihi ma njoherera iria cirihagwo iguru ria ngombo cia thimu. President Ruto augite riri ni ikinya ria mbere gutigirira a Kenya ni manyihanyihirio murigo wa mathire oho vegisi hamwe na Safaricom ciugete ni ikwariria akana ni cigukorwo ikiarira mihango ya kwaura namba ya Kenya makiria ma milioni 4 aria makoretwo mekiritwo thiini wa CRB ni megukorwo makieherio mwena ucio reke tunyitane riu na mwandikito wa mohoro agitutariria. Mukawa-ini umwe guku Nairobi ni kuarugamiriri a fegi cia KCB, NCBA hamwe na kambuni ya Safaricom iria ikoragwo na ngwataniro ya kuheana ngombo cia Fuliza mekurekagiriria ndumiriri ya kunyihia mbeca cia njoherera iria irihagio ngombo ici o muthenya. Welcome His Excellency the President, Honorable Dr. William Samoei Ruto. Igongona riri rigithiaga na mbere niguo mugeni utekwirigirirwo President William Ruto ekinyirie kuigwa ndumiriri eno iria marahuragira ndefe hindi ya campaign cia Kenya Kwanza. On behalf of my government, appreciate that we are having a conversation today about hustlers. This is very important to me because they can't find their way to your good offices. They have given me instructions to come and speak to you about their issues. Riu aria makoragwo mubango-ini wa Fuliza ni manyihirio murigo wa kurihaga ngombo ciao amu gicunje kia 50 hari igana kiria kirihagio ngombo ici o muthenya ni kieheretio na ikinya riri rikambiriria kurutithio wira Jumamothi yukite. The 3-day free daily maintenance fee period will allow customers who currently use Fuliza to complete more transactions while attracting more customers to the solution since it's more affordable. In addition, we are reducing the daily maintenance fee by 50% for Fuliza transactions of 1,000 and below. Customers will also enjoy reductions in daily maintenance fee for transactions above 1,000 up to a maximum of 70,000. Afitha munene wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa augite mubango-ini wa guthairira a Kenya na gutigirira andu aingi makiria ni maheo mweke wa ngombo cia njoherera mangihotana nacio undu uria ukenereirwo ni President William Ruto. The announcements you have made here are very positive in the right direction.
I am very confident that walking this journey in the direction you have started, we will get to the correct destination. You are aware that in the last several months in the campaign, Fuliza was a very popular word in our campaign. Oho makiria ma Kenya milioni 4 aria matangihota kuoya ngombo ni undu wa kwandikithio na ruhonge rwa aria maremereirwo ni kuriha mathiri mao maya kuguneka gwikinyiria tariki 1 mweri wa 11 thutha wa bengi cikwanira kurora aria mandikithitio keri na kunyihanyihiria a Kenya gitango gia kuimwo ngombo. The specific mechanisms for the credit repair and indeed access to credit will be communicated before 1st of November, Your Excellency. Ikinya riri riamukiritwo na moko meri ni President Ruto hamwe na gavana wa bengi nene Patrick Njoroge aria maugite ati marihi maria mararihio ngombo cia thimu ni marahinyiriria a Kenya na thirikari ni ikwarira mitaratara mirumu gutigirira aheani ngombo ici matinatu a Kenya ngombo cia mathiri. However, the cost of credit has been a major concern for Kenyans. Various initiatives are underway to address these concerns. We have listened. We will act. First, I am very happy that between 4 and 5 million Kenyans will by beginning of November, they will be out of the blacklisting. That is very important. Rianira ria kunyihia njoherera iria irihagio mathire ma Fuliza hamwe na kweheria Kenya milioni 4 kuma mitambo-ini ya CRB irigirirwo kuongerera namba ya Kenya aria maretia ngombo na gutigirira Kenya ya ati ni maheo ngombo na nyongerera cia thi kuma kuri mabengi na honge ingi cia uigithia. Ngiribotera Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi, njitagwo Mwangi wa Maina. Gatho nyingi muno Mwangi wa Maina. Tugithie na mbere munini wa President Rigathi Gachagua augite ati thirikari ndegwetikira mundu oro wothe uthararia wira uria urakorwo ugithie urutitwo gukiria ruhonge kana gukiria ruhonge rwa urimi wa macani guku bururi-ini. Rigathi ni akomithetie ciiko cia ikuhe cia arugamiriri a tene a ruhonge rwa KTDA kuhithukiria wabici cia ruhonge ruru makienda gucoka urugamiriri-ini wa macani kia hinya aretie hindi ya kuhingura monanio ma urimi ma biashara guku Nairobi. Muthenya wa gatatu wa monanio ma urimi na biashara ma Nairobi, Akenya kuma ituri ngurani mathiete na mbere gwikinya kwionera na guthoma maundu matiganite. Munini wa President Rigathi Gachagua ari mugeni wa mwanya monanio-ini maya kurugamirira President Ruto guterefa mihango ya kumahingura. The platform provided by our shows and trade fairs countrywide enables promotion of regional trade and economic integration. Agithoma ndumiriri ithenya-ini ria President ni atariithie bata wa ruhonge rwa urimi hari bururi. Agriculture has the potential to lift many people out of poverty that continues to afflict the majority of the rural population and place millions more family on the path to greater wealth. Ndumiriri ino igithie na mbere gutariria ati urimi ni kimwe gia ituge iria thirikari ya Kenya Kwanza igeteirwo na itanya ria kuhonia bururi o hamwe na gukiria utonga. Our new administration has focused on agriculture and trade as the most effective tools to turn around the economy and restore the dignity of our people and create wealth and make farmers to have dignity in what they do for a living. Kuonania wirutiri wa kuhanda ruhonge rwa urimi, thirikari ya President Ruto yambire kwanira na mubango wa gukinyiria arimi fertilizer ya thogora wa thi. We are working round the clock to increase agricultural productivity that will eventually lead to increased supply and eventually lower food prices due to supply and demand market forces. Igongona-ini riri Gachagua ni oete mweke uyu gukumithia giko gia ica ikuhe kia arugamiriri ya tene ya ruhonge rwa uramati wa macani KTDA gia kugeria gwicokia wabici kia hinya. The government will not allow anybody to destabilize the reforms and the stability that is going on in the tea subsector. The attempt by former directors to forcibly take over factories and the KTDA headquarters is the height of impunity, and the government will not allow impunity.
hindi ya igongona riri arimi onjoria na honge ngurani ni matamburitwo ni gukorwo marehete utaramu na uthunduri wa mwanya o hamwe na gukuria urimi na biashara monanio-ini maya. Ngiribotera Inooro TV riturekwa ni Wangui wa Mwangi. Gatho cia mwanya Wangui wa Mwangi aikaria kaunti itiganite oro hamwe na atongoria ni mathiete na mbere na kuheana mawoni mao o hamwe na gutugeria itua ria President William Ruto ya kwamura ndundu yake ya maminista. Atongoria na a Kenya aria twaranirie nao maugite ati mena mwihoko maminista acio ni mekuruta wira wao na mahingie ciiraniro cia President William Ruto. Kate Muthoni niwe wina riboti o makiria. Ukungweri wa maminista aria maramurirwo githiaga na mbere mieni itiganite aria merekeire kugerio kabiru ni monanitie gikeno kiao ta Moses Kuria uria uthukiirwo giturwa kia wonjoria na arunake Alfred Mutua wa maundu maja ya bururi na Zakari Njeru wa migunda na meranire kwambiriria kurutira a Kenya wira orio wona mahitukio na kuhitithio. Kindu kia mbere ni ku make sure ati andu aria makoretwo matari na titles na ni makoretwo magikara land-ini icio maundu mau ni ma mbere muno kuona ati uhoro ucio wa title ni watengerio na ni weko uria kwagirire. My business is serving the people of this country at the local level and the international level, and it has got its own challenges. So obviously Kenyans can expect that that I'll do things slightly different, but the most important thing is that my heart and my commitment to the people of Kenya is exactly the same. I will do this job if vetted and approved and cleared. I'll do it to make not just him but all Kenyans proud, born and yet to be born, because it's about service to our country, so that tukanyage nchi yetu kwa nguvu na raha na tuseme kweli tunajivunia kuwa Kenya. Mubunge wa Mohoro kaunti-ini ya Nyeri John Kagucia nionanetie kuiganira na andu aria maramburirwo ta maminista, akiuga aingi ao ni andu mataukitwo utungati-ini wa muingi na koguo ni makuhota kuhingia wira wao na njira iria yagirire na makinyanirie cionekirie president eranire. Ungirora cabinet yo ina a mix ya andu aria makoretwo mari technocrats na pia makoretwo mari wana siasa na mundu ukoretwo na umenyo wa wira na pia ni mwana siasa ni akoragwo akimenya kira kirabatarikana kuri muingi na koguo nditurona andu ani mekuhota gututeithiriria makiria thiini wa wira uria urabatara kurutwo na makiria muno uri wira wa bottom up economic model wa guteithiriria kurehe mbeca thiini wa mihuko ya andu. Kaunti-ini ya Murang'a na kuatongoria matiganite magitongorio ni Senator John Nyutu maugite President Ruto ni ahingitie kiraniro giake ya kwamura namba nene ya maminista kuma gitaru-ini gia gatagati. Rais wetu mpendwa ameonyesha kwamba yeye ni mtu mwenye kuweka ahadi, ni mtu ambaye akiahidi hutimiza ahadi zake. Manake alituahidi kwamba sisi tukimpatia kura kwa wingi namna tulivyompatia kwamba yeye atarudi na atateua kutoka miongoni mwetu viongozi katika baraza lake na mawaziri. Na unajua ametupatia sisi kama wanamlima nani mawaziri 9. Na wakati watafanya kazi hawataangalia watu wa Mount Kenya peke yake. Wako hapo kuona kila mwananchi, kila Kenyan pahali popote ako amepata usaidizi na amepata share kutokana na hiyo ministry. Uria wari gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya nionanetie kwaga kuiganira na itua ria kwaga kwamura minista wa thirikari cia matura na anyitiriria ati giturwa kiu ni kiri bata muno hari gutheremia ndugu ya thirikari nene na thirikari cia matura. Wizara ya ukatusi ni muhimu sana, ili inapanga yale majadiliano baina ya serikali za county na serikali ya national, zinapanga hayo. Na pia hiyo wizara ilikuwa inashirikiana na wale donors wetu ambao wanataka kusaidia counties. Or most of the persons that have been nominated to be appointed as cabinet secretaries fall short of the requirements of the Constitution and other relevant statutes. As we have said, we shall be waiting for them at the vetting committee.
President egukorwo akiheana maritwa ma andu aria maramburirwo kuri speaker wa bunge ya bururi uria nake kugerera kamiti ya wamurani wa atungati a thirikari maguthurima andu acio na mahitukio ni bunge niguo mehitithio. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Kate Muthoni. Tugithie na mbere gicigo kia irathiro ria Kirinyaga kiria kiri na kaunti ithatu kwa ihinda iraya gikoretwo gikiuga ni gikungagio wara hindi ya kuganio gwa iturwa nene cia thirikari ni undu wa guturanirwo na bururi mwarie wa Gema. Na thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, kaunti cia Embu, Tharaka Nithi na Meru cia kurirukia federa cia minista eri, munene wa watho na munene wa borithi. Gicigo giki kiraheire President William Ruto kura itanyiheire 700,000. Gathoni wa Njehia na riboti yo makiria. Kura itanyiheire 700,000 iria gicigo kia Mount Kenya ya irathiro kiaheire President William Ruto cithiete na mbere na kugea na maciaro kuma kuri gicigo kiria kwa ihinda iraya gikoretwo gikiuga kihuthagirwo ta maihuri andua gikabu-ini gia kura cia bururi wa Gema. Uria urare speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi atongoririe kiama giake kia DP kuingira ngwataniro-ini ya Kenya Kwanza thutha wake gutiganiria mito ya kuhuranira giturwa gia president. Kaunti ya Embu kuria Muturi yaumite, President William Ruto aheirwo kura gicunji kia 85 na kura ici cia kaunti ino irihetwo kugerera Muturi uria wendekithitio kurugamirira giturwa kia munene wa watho. Kaunti ya Tharaka Nithi yari na kirigiriro gia kuheo giturwa kia munini wa president riria uria wari seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Kithure Kindiki endekithitio giturwa-ini kiu. Kwaga guthurwo gwake kwahanire ta igutha kuri umwe wao uria urugamite na President Ruto kwa ihinda na kumurugamirira macira-ini ta uria urahanditwo wa gutetia moimirira ma githurano. Kindiki acokete utungata-ini wa muingi akiendekithio kurugamirira giturwa kia minister wa ugitiri. Federa ya Ministry ya Urimi iguthie na mbere na kuriruka kaunti-ini ya Meru ikineaniririo kuma kuri Peter Munya inengerwo Mithikari Nturi. Mithikari Nturi ari seneta wa Meru na arahuranagira giturwa kia gavana wa kaunti ino iria yathukiire President Ruto gicunji kia 78 cia kura ciayo. Kaunti-ini ino ya Meru oho no kwa Japheth Kome uria wendekithitio giturwa-ini kia munene wa borithi umite. Ona gutweka giturwa giake gitumanite na ithabu ria uteti wa kimera giki, mucirithania munene Martha Kome uria kuringana na mutaratara wa unene wa thirikari akoragwo ari namba 4 aumite kaunti-ini ino ya Meru, undu uria uracora mbica ya uge uria gitaro giki gia kirima gigukorwo naguo thirikari-ini ya Kenya Kwanza. Ndetukano cia Mount Kenya irathiro hindi ya kambini ciari hakuhi guthingithia uritu wa gikabu gia kura cia Mount Kenya uria utumite gicigo giki kiri giothe githie na mbere na kugetha na njira nene kuma kuri thirikari ya President Ruto. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Gathoni wa Njehia. Rita ria mbere kaunti imwe igete mweke wa guthukirio giturwa kia minista kuma riria bururi wa Kenya wegerire wiyathi. No kuri na ingi iria ihinda-ini ria miaka makiria ma 30 cia kwaga gukorwo na maundu kana mundu ugikorwo akirirukia vendera ya thirikari toria cimenyerete. Julius Kareithi wa munene niwe uhariirie riboti ino. Murango wa wathani wa President wa gatano William Ruto uhingurire na kuhingiriria miekere ya nanyotero ni icigo itiganite imwe cigikinyirwo ni urugari wa wathani rita ria mbere riri ingi ciekorete hoini thutha wa gutura riko-ini ria wathani kwa ihinda iraya. Ikirika-ini ria wathani wa President Ruto, kaunti imwe ta ya Tharaka Nithi na Naikuru ni ciingira mabuku-ini ma kiririkano ni gukorwo ni cigwatire itura cia maminista ria mbere. Mwihoko wa Tharaka Nithi ukirurumuka thutha wa guthukirwo giturwa kia minista wa ugitiri kiria kihetwo ri wari seneta Kithure Kindiki, riri Naikuru ihetwo ministry ya migunda giturwa kiria kihokeirwo Zakari Njeru. Andu a Naikuru ni twa feel fiu ati turi ati ntutitwo na tukauga ati ni ndaingira ofici iyo ni tukuruta wira na tuonanie ati ni manegiti turetereire na hinya muno.
thegi ya gukorwo ekuite na banini ya aikia kura kaunti ya Tharaka Nithi yambatirio gacumbiri-ini ka ngumo ya kwigwatira kimwe gya gitura kiria kiri hinya munene thirikari-ini. Tumeshukuru sana kwa president wetu wa Kenya kutupatia bendera ya kwanza tangu Kenya yaanze mambo ya kupata huru Kenya, hatuyawahi kupata minister mmoja hata mmoja. Sisi ndio tunafurahi sana sababu kutoka inchi ilianza sisi hatujapata kiti kama hiyo, tunashukuru sana. Itu-ini ria mwaka wa 2022 ngoro cia aikari a gĩcũa-inĩ nĩ ciatuma kuona gĩtaro gĩkĩ nĩ gĩathukĩrwo mĩeke ya hinya wathani-inĩ wa thirikari ya Ruto. Kaunti ya Kilifi ĩgĩthukĩrwo ministry ya ũtungata wa mũingĩ ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa, hamwe na gĩturwa gĩa speaker wa Senate kĩrĩa kĩrĩ na ũrĩa warĩ governor wa Kilifi Amason Kingi, kwamũrwo kwa ũrĩa warĩ governor wa Kwale Salim Mvurya ta minister wa wenji wa mahiga ma goro. Kĩũmbambũ kĩondo kĩa iheo iria ciathukĩrwo gĩcũa-inĩ. Nataka kwanza kumpongeza Rais Ruto kwa kuweka ahadi yake. Kweli ametuonyesha sisi watu wa Kilifi ya kwamba yeye ni wa kusema na kutenda. Nashukuru sana kwa rais wetu William Samoei Ruto kumchagua mama yetu Aisha Jumwa. Tunatoa shukrani kubwa sana. Tunamuomba mama Aisha Jumwa ashughulikie sana upande wa kina mama na vijana. Riria President Ruto anirire ndudu ya maminista norio ituika ria mbere ria yumiririo kabine kaunti ya Narok gukorwo egwatira minister wa mbere mutumia, na riu Soipaitu yani uri gibara-ini gutereba ministry ya mare maturigicĩirie iturwa kiria kihokirwo ri wari minister Keriako Tobiko o wa ukabine. Kuongea ukweli, tuko na raha sana kama wakina mama. Wametukumbuka tukiwa sisi wa Maasai na tukiwa wa mama, na tunafikiria ya kwamba Soipan atalinda mazingira yetu, atakuwa na kutusaidia tukiwa wa mama na jamii yote kwa jumla. Ona rukemiro rukiigwikanaga murimo umwe wa ukabi murimo ungi kuri na mbuya mateta ma kuriganira thirikari ne njeru maria marauma kaunti-ini ya Kajiado iri ni rita ria mbere yaga mweke wa maminista thutha wa ihinda ria miaka 30. Ningihoya munene witu amenyerere uhoro wa Mary Senator tondu Mary Senator no watumire UDA ingire Kajiado County. Tene ministry ta ya ogiteri irare ministry ito na nwakiona ni twatunyirwo hindi iria kanseri ahurukire igithie na Matiang'i. Turatanyite ministry yo ni gukorwo igicoka mwena wa Kajiado. Professor George Saitoti arugamirire kaunti no thirikari-ini cia Moi na Kibaki, nao Joseph Olelenku mutigaire Joseph Nkaiseri na Keriako Tobiko makirugamirira kaunti no thirikari-ini ya Uhuru Kenyatta. Girifotera Inoro TV. Jitago Julius Karithi wa munene. Gatho mwanya Julius Karithi wa munene ni riboti yo. Mike gona ni wega tobe tuhumuke. Reke tuikirie ni ngatho nyingi muno nyuothe murathie na mbere na kwaraniria na ithui na gutuma SMS cianyu na kwaraniria na ithui ona thiini wa nenda ni tuko tugicithoma kaida gatari kunene tuikirie coke kaida gatari coho. The T-bin was inspired by me coming to Nairobi County and finding out that people do not dispose waste responsibly. At the same time, there are not enough bins in the city. T stands for tech bin. So once you approach the T-bin, it greets you and tells you, welcome to the T-bin. Please dispose of your organic waste, which is on the blue compartment as you saw. Please dispose of your organic waste on the green compartment. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Geisha ni thabuni wa family wa gwithamba na wina aloe vera na uki. Aloe vera ni heaga ngothi mai na igaikara na ugunyu mwega. Geisha long lasting family soap.
Njitagwo Paul Waiganjo. Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo. Kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Madam, tunanukia poa kama asubuhi fiti. Juu with new Ariel Lavender nitabaki fresh siku nzima, msafi na mwenye harufu ya kuvutia. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream. Zayo goro ine zayo. Ichi siyo the title deed. Sia Joska, sia Matu, na sia Juja. Na momata gora mode go kugwa Top Care. Nigu tinangia. Top Care turakurehera muguda wa Joska darika 10 kuma Kangundo Road. Turakwereria 595,000 only. Na kuwa Juja turedia 695. Matsu twejete bohol turakwereria 245,000 ukabukna 50,000 na wagura broti goko ukaheo meche ya matuda. Tusherere ofisi ne citoro yona rwai kana tohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Kabuni ya Ruiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Downy perfume is an all-day fragrance for my clothes. Other women touch up often, but Downy perfume stays on my clothes longer than expensive perfume. So I can stay fresh for all the moments that matter. Try it for 20 shillings. Ni pesa turatubiro kuma Ruraya. Izi ni cia kiama. Atiriri, twathi gukomia mbeca kiama-ini kota igwete ndagima mena mugunda mweru. Haya. Kuma marugoria nguru ni phase 1, uria makutano. Thaici mena mugunda getwo Victory Garden. Kwina mai. Ni mai gukiri. Tiete tudidi. Taito ni kure tondu nginya aria magurite nguruni na aria magurite makutano. Othe mena taito. Thitima. Thitima ni kwina omenya ndaka 10 kuma Kangundo Road. Guthie Victory Garden. Totige thie. Na nima ni kwega. Ni kwaja mutu aria akwina neighbor. Na marendi atia. Wei magicangite biu akiri 380 na no rehe na mieri 6 nitukioe hau. Ni ciana itikana morie ndagima makiga migunda mwariko. Na nima. Ni novi. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ na hatirĩ nganja no tũthiĩte o wega nĩ tabarĩra ya Ndurumeni nĩ ceceni ya Inooro TV. Komishoni ya motungata ma borithi rĩu ĩrĩ makinya-inĩ ma kũihũria iturwa cia mũnene wa borithi na mũtongoria wa rũhonge rwa ũthuthuria.
Na Torea Wajiko wa Kimani aratareria munene wa borithi uria wendekithĩtio ni president ni guthondekerwo kamiti ya mwanya ya kumuthũrima mbere ya ahũngĩtwo ni bunge nake mundu o wothe ũhingĩtie ikero cia gũtuĩka munene wa DCI no atume ihoya kũrĩ commission ya motungata ma borithi yacabithia kĩmenyithia kĩa ithenya rĩrĩ. Gĩcunjĩ kĩa 245 gĩa gatiba nĩkĩhete president ũhoti wa gũkorwo na uge wa mũndũ ũrĩa ũngĩtungata ta mũnene wa borithi, gĩkĩmũthukĩra hinya wa gũthukia mũndũ na kwamũra kamĩtĩ ya kũmũthũrima. Commission ya motungata ma borithi ĩkoragwo na mahinya maingaingĩ gwoka nĩ kwamũra mũtongoria wa rũhonge rwa DCI, tondũ ithenya rĩaumĩra yagĩrĩire gũcabithia rĩanĩrĩra rĩa kũria mũndũ ũhingĩtie ikĩro atume ihoya rĩa wĩra ũyũ mbere ya yambĩrĩirie mũtaratara wa ũthũrimi. I have received communication from the Inspector General of Police, Mr. Mutiambai, of his request to proceed on terminal leave, consideration of his service to our nation and his health situation. I have accepted that Mr. Mutiambai will proceed on terminal leave. I have also received the resignation of the Director General of CID, Mr. Kinoti. Thutha wa munene wa borithi kwendekithio, komishoni ya borithi ĩgũthondeka kamĩtĩ ya andũ 7 ya kũmũthũrima na ikinya rĩa mũthia agathuthurio nĩ mbunge ya bũrũri. Jafeth Kome, komanda munene wa cukuru wa mathomo ma borithi wa Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ahĩtũkio nĩwe ũkũrũgamĩrĩra rũhonge rwa borithi. Rita rĩrĩ ena mahinya maingaingĩ ma kũbanga bajeti ya borithi na kũrũgamĩrĩra mahũthĩro ma rũhonge rũrũ. Na hau kabere anene a borithi marehokaga mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri kũhĩtũkĩrio mahũthĩro ma mbeca. Hirare Mutiambai amũrirwo thutha wa kwendekithio ni President Uhuru Kenyatta mwaka-inĩ wa 2019 thutha wa ũrĩa warĩho Joseph Boynet kũrĩkia itĩna rĩake rĩa mĩaka 4. Mutiambai angĩrarĩkirie mĩaka 4 ya ũtungata ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 yũkĩte. President niwe wina hinya wa kweheria munene wa rũhonge rwa DCI tondũ bunge nĩ ahĩtũkirie watho wa kweherio gwa gĩcunjĩ kĩa munene wa DCI gũtungataga mĩaka 6. George Kinoti ũrĩa wanakorwo arĩ abitha wa borithi ikĩro-inĩ itiganĩte amũrirwo ni President Uhuru Kenyatta Januari 5 mwaka-inĩ wa 2018 thutha wa ũrĩa warĩ munene wa DCI Ndegwa Mohoro kũrĩkia ũtungata wake. Ithenya rĩa Mutiambai rĩkoretwo rĩkĩnyitĩrĩrwo nĩ mũnini wake Nur Gabu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wajiko wa Kimani. Urugare wa ng'aragu nĩ wambĩrĩirie kũiguo matũũra-inĩ ma icigo cia ũmbunge cia Mburi, Tigania ya Ithũĩro na Igembe kaunti ya Meru. Gĩcunjĩ kĩa arutani gĩkiuga atĩ namba ya arutwo arĩa maroka kana marathiĩ thukuru nĩ ĩrathiĩ gĩcokaga thĩ. Maya mokĩte rĩrĩ wabici ya mũnini wa president ĩthukĩirwo wĩra wa kũng'ethanĩra na maũndũ megainie na ng'aragu nĩ President William Ruto. Maso Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nkiluthu, Tigania ya Ithũĩro, mathaa-inĩ ma mũthenya nĩ ibinda rĩa arutwo kũrĩa irio cia mũthenya. Ĩndĩ mĩbango ya kwenja mĩri ya nyeki ĩrĩa metaga ngatu nĩ bĩndĩ ĩrathiĩ na mbere. Mũnini wa mũrutani mũnene akiuga namba ya arutwo aya ithiĩte o ĩkĩnyibaga nĩ wongerereku wa marũrũ ma ng'aragu. Kipata watoto wengi, ikifika kitu saa 5 wanaanza kulalamika, wanaumwa na tumbo, wengine wanaumwa na kichwa. Ukiuliza swali mtoto kama kuna kitu amekula, amekuambia usiku sijakula kitu chochote. Ukimuuliza msasi yako wapi, anakuambia msasi labda alienda siku fulani kututafutia huko Isiolo na hakupata kitu chochote akarudi bila. Mũrutani ũyũ augĩte makĩbinga tamu ya kerĩ kwarĩ na arutwo 400 na rĩu arĩa maracokire tamu ya kathatũ nĩ arutwo 300. Hiyo miaka 3 ilikuwa watoto pia wameendelea kupotea kwa hii shule pole pole. Hii shule ilikuwa na watoto wengi karibu 500 by almost last 3 years, lakini kwa sasa wale wamebakia ni kama around 400. Na kwa hao 400 saa hii
wale wameweza kurudi mpaka siku ya leo ni kama watoto 300, kumaanisha watoto 100 hawajarudi, watoto kama 100 hawajaweza kurudi shule. Kilomita nini kuma guku ni thukuru wa Mweronkoro, arutani guku makiuga kumana no nyibu wa mbura ng'aragu matũra-inĩ maya ithiĩte ĩkĩbagĩrĩria na gũcũngĩrĩria kĩbĩri kĩa arutwo kwaga gũka thukuru. Tangu siku ya Jumatatu mpaka leo ni wanafunzi 123 wamefika shuleni kwa wanafunzi 160. That is 123 out of 160. Arutani aya mogete riria kwari na mubango wa arutwo kuria thukuru, arutwo aya ni mokaga no riria irio ciathirire na beno ikianjia guikuruka. Sababu ya kukosa chakula, wengi hata darasani unapata kwamba wakikaa pale hawasikizi mwalimu kwa makini kwa sababu wako na njaa, na hii tunaona kwamba inaathiri masomo yetu na mwishowe tunaogopa kwamba itaathiri hata matokeo katika mitihani ya kitaifa. Atongoria thirikari nene ikundi itari cia thirikari iria ibromboyanagia na maundu megie kuburana na ng'aragu thiini wa giikaro kia bamwe kiria gitabaneirio thingire-ini wa iregi rungu rwa utongoria wa President William Ruto gatagati-ini ka maundu maria marĩrĩirie ni njĩra cia kũng'ethanĩra na ng'aragu bũrũri-inĩ. Kibarua gĩkĩ ĩgĩkĩthukĩrwo wabici ya mũnini wa President. Ngeribotera Inoro TV, Njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Tugithie na mbere magana ma arimi kaunti-ini ya Nyandarua mararoka kwamba hema wabici-ini cia ruhonge rwa kuiga irio nyumu tauni-ini ya Ol Kalou magiethana na bataraitha ya thogora wa raithi. Arimi aya ni maroha thabari ndaya nginyagia wabici-ini icio niguo kugura bataraitha ino, no na gutuika ni marateta ni kuigwo metereire magacoka magatirio. Kiriro kia arimi aya ona kio no kiiguikite kaunti-ini ya Nyeri. Tore Martin Munene aratariria. Ruhonge rwa kuiga irio nyumu mwena wa Ol Kalou ni rwamũkĩrĩte makiria ma mihuko 1,120 ona gutuika ndenge igana kugairwo muigana munene wa arimi aria marethana na bataraitha ino. Tucamanitie na kĩrĩndĩ kĩnene kia arimi kiumĩrĩirie riũa inene na mwĩhoko wa kugunĩka na bataraitha ino ya thogora wa thĩ. Ona gutuika ni marateta ni mutaratara uria urarumirirwo babatise undu uyu na nigetha uhiu hayu ugie na mbere ukiteithika tuone fertilizer ona korwo andu aya me haha no maheo omwe atuone gya kuhanda waru no tunine ng'aragu iria i Nyandarua. Maugite ona thengia yao kuroka thito ici kiroko gia tene maratinda metereire na muthia-ini makahundurwo undu uria marenda thirikari ĩingĩrĩre. Tutiramenya ni atia kurathie kana atia kuraikara ni tondu kuma hindi ya tukire guku ni nginyira guku thaa 1 na riu ni thaa 6 irorete na gutire mundu ona umwe urarutirwo muhuko kuria thito iraigagwo bataraitha. Na kuo kaunti-ini ya Nyeri mihuko 8,500 ya fertilizer niyo ikinyite, indi arimi marauga maya kwaga guteithika agikorwo mihang'o ya kumerekereria iguthie na mbere na kwigucia oroida na ndirakinyite thinacara na nuthu no duration cia ira cia problem cia mitambo kugwa na thitima kura koguo ndinahota gukorwo ndinayo ngithie nayo ira riu mothe ndaroka ni ndokire na ndakihudumigwo mothe mitambo ni miega thitima itire irora koguo process tijoru ho. Aria nao marikitie kumigwatira marauga ati thirikari ni hingitie kiraniro ya kumakinyeria bataraitha na thogora wa thĩ. Mihuko 6 tondu paika turero ni mihuko 2 uria araheo guku koguo no nginya tugithie kuringana na uria mitaratara na mibango ya guku ikaire. Wakeri tugacokeria thirikari ya William Ruto deputy wake Gachagua na thirikari yothe ni undu wa gwiciria arimi uhoro wa guturehera bataraitha ya raithi. Leke tuge ni twathinikaga muno tuhana ta arimi tondu bataraitha rari goro iraumaga 7,500. Utongoria wa kaunti ya Nyeri no urenda thirikari igathike mitaratara ya gutwara bataraitha ino hakuhi na arimi tondu kahinda-ini gaka maroha thabari ndaya nginya thito-ini ya kiganjo. Uhoro wa heani wa bataraitha ni uroneka ugithie na speed itari njega na muno ni tondu thiini wa NCPB
mena system yao ya computer iria marahuthira kuingiria murimi na ugakora system uyo ni roya ihinda inene muno. Serious board onayo tume devolve ekuheriria murimi matura-ini akorwo gutikuhoteka mahingure depot njeru nitukumahe factory citu cia kahwa ituike distribution center akorwo matikuhota kuhingura depot njeru nitukumahe ithei citu cia majani ituike distribution center nigetha tuteithanie wira uyu huthe. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Martin Munene. Gathosha mwanya Martin Munene. Kuma mwena ucio wa Nyeri twigire kaunti ya Kiambu kuria MCA a kaunti ya Kiambu ni mareganite na maritwa maria kiama kia UDA kimahete kumakindira ituro-ini cia utongoria wa bunge. MCA maugite ati ithurano-ini cia speaker na munini wake mathing'ireirio mathie mugaru na wendi wao nduria matehariirie gwika ihinda-ini riri toria Charles Gikunga wa Kariuki aratariria. MCA ya kiama kia UDA kaunti-ini ya Kiambu marauga kiama kiao ni kiraingirira wira wao na kumauma wiyathi wa gutungata ituro-ini iria mathukiirwo ni watho. Na standing order ni yugite mwega muno uria tukwagirirwo guka na handu ha kugia na communication from the party tondu andu a Kiambu ni mathuririe andu mangihota guthurana turakwagirirwo guka tuthurane nigetha tukuma hau communication yube guku ithie gwa party. Kuringana na marua maria mamukirite kuma kuri ofisi ya mwandiki munene wa kiama Veronica Maina, Godfrey Muceke niwe wagirire gukorwo ari mutongoria wa aria aingi, munini wake ari Francis Koina, muhiuria wa mucarica ni Muga Mbuyu na munini wake meritwo ni Anampiu Kedi undu uria mataiganeire naguo. Tutiagirire gukorwo tukiheo gitini kiama twagirire gukorwo aikari aria maratwaire kura through your representative aria murarehire bunge acio nio magirire gutua no wigarire gitikina na no guikarira giti. Na miheho marauga ati no kwari na muthingiririo wa guthura speaker na munini wake kuringana na mathabu ma kiama na mwatuka gatagati-ini kao weyumiririe makiria ma hindi ya guthura speaker. Charles Murungaru Thiongo niwe wendekithitio ni kiama ende makiria ma MCA 15 matiamuikiirie kura na tiga mung'ethaniri wake wa hakuhi eheririe ni mamumite uhotani na raundi ya mbere thengia ya kiama kia UDA gukorwo na uingi wa MCA bunge-ini ino. You can now take charge of the assembly. Kageri marauga kari otagaka magithura munini wa speaker no riu marauga ihinda ria gwathirirwo uria mekuruta wira ni rikinyu muthia. Kiama riu gitigane na ithue kireke riu tukorwo tukirugamirira na gikorwo gikireke ithue tugie na mweke wa gwika maundu maitu tondu riria twathire tugithurwo na kiama na tugithurwo ni Wanjiku riu ni tuke guku twarie ta heshimiwa. MCA aya manyitanĩire ati ni mehariirie gutia utongoria wa kiama kia UDA ende marenda iteo ici cikuranio na miena yeri niguo mahote gutungatira aikari a Kiambu na njira igwete. Ihoya ria MCA aya ni maheo wiyathi wa kuruta wira uria mathurirwo ni muingi makirumirira watho wa bunge. Handu-ini ha Inoro TV kuma cikaro-ini cia bunge ya kaunti ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Hihi no wende kuigira nyumba yaku ya guikara hakuhi na town ndagika 30 tu kuma Nairobi CBD. Sahara Project Limited mena nyumba cia 2 bedroom master and suite bungalow oha Marafa kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway uingiriire farere ngetheire Mangu High School. Nyumba ici ni nene na o nyumba ikarire broti ya 40x80 ciena kitchen garden na parking ya gari igiri. Thogora ni 3.25 million wagura cash kana 3.5 million ukariha na
installment. Wariha mirioni 2 ukaingira, icio ingĩ ũkarĩkia wĩ thĩiniĩ. Kwĩna maĩ na thitima, ũgitĩri wĩ sawa, na nowe ũtigarĩte kũingĩra. Tũcerere wabici Juja City Mall, first floor. Kana ũhũre thimũ 0723 717171. Usiweke winning streak yako on break. Hii time ya international break. Cheza mechi za Africa Cup of Nations qualifiers, UEFA Nations League, international friendlies, Shabiki Land virtuals na ligi zinginezo duniani. EPL is on a break. Winning at shabiki.com is not. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Goko ni kwa Maonalands Limited na rĩu ndĩrakũrehera Matu Destiny Gardens. Goko igire ha Kanyonyo guke wingire mũgũnda-inĩ, mũgũnda ũyũ tu kuma ha Super Highway ũraingĩra kilomita 2. Broti iria twakwenderia 250,000 urehe deposit ya 100,000 balance urehe na mĩeri 6. Oho twina mũgũnda kũrĩa mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi 180 cash kana 200 na installments, na no urute deposit ya ciringi 50 issue ingĩ urehe kahora kahora. Tũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Cascade Institute of Hospitality ni njorua hari uthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kondo kwega gwa guthomera na kwina rutani qualified. Cukuru yo ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses itambulikanite thiini wa theta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni Celebrity Cruise Ships ta the Royal Caribbean na MS Dimo ne 0703 777 Good House Africa makoreheire Hasla Sofa wegwatira mugodo wa 50 by 100 mwena wa Malindi na 70,000 nayo kuota ni shiringi 130. Migodeno ina teri mutune uri ungihotithia urimi wa melon, mananathi na bebe na okuo no urithie mahiu farafarashi na ramina kwena mai. Andu no magure na mambia gwikara migoda-ini ino. Wagura broti igiri uraheo mburi. Tuhurire thimu 0708 105 105. Good House Africa, Homely Settlement Solution Provider. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura wari hiyo na koguo makagirira nyumba cia biacara na cia guikarwo. Niguo gwetia oda yaku tucerere showroom-ini itu mwena wa Roiro Town na no tucerere rurenda-ini rwitu ni ruo www.roiromabati.co.ke kana ukenerere utungata wa kureherwo mabati maku hari uri gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ahadi Real Estate aria ni njorua kwendia nyumba na migunda ni maramwitira broti thaka na bacirire. Malindi Greenview Phase 1 eka imwe ni ciringi 150, eka ithano ni ciringi 750, na Nakuru miti mingi 50 by 100 ni kuma 280 nginya 380. Matu 50 by 100 ni 195. Urariha deposit ya 40%, balance ukariha na mieri 6. Tuhurire thimu 0724